Thabarĩ itũ ĩratukinya nginya rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, na kwa ihinda rĩrĩ namba ya agendi arĩa mokaga gũkũ gwĩkenia nĩ inyihanyihĩte mbica ĩrĩa ĩgarũrĩtwo nĩ gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Thĩinĩ wa rũnyanjara, mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya Gatate kana Wildebeest iria ciumĩte rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania, na haha tũgakora namba nini mũno ya agendi arĩa macerete gũkũ. Kambĩ-inĩ ya Oldarpoi Sekanani, nyũmba cia kũhurũka nacio nĩ thinĩkanie gũkũ, arĩa marutaga wĩra magĩkunda gĩkombe kĩrũrũ kĩa hathara, kuona ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mwaka nĩrĩo namba nene ya agendi ĩkinyagia rũnyanjara-inĩ rũrũ. Kuanzia mwezi wa tatu since corona ije isababishe kufungwa kwa lodges and camps, up to saizi mimi sijaserve mgeni yoyote ule. Sijaserve mgeni. Tumekuwa tu tukifanya kazi zingine zote za usafi and all that. Aruti wĩra 20 nĩo marũgamirio wĩra gũkũ. Tom Reia, mũrũgamĩrĩri wa kambĩ ĩno, agĩtũtarĩria moritũ marĩa famĩlĩ cia arĩa marũgamirio wĩra ikoretwo ikĩgerera. Sisi kama kampuni tunashukisha rates zetu siende chini, ndio pia local tourism waweze kuja, kwa sababu kila mtu ameweza kuwa affected na coronavirus, so watu hawana pesa. So pia sisi kama kampuni tunateremsha rates zetu siende chini, ndio wale pia local tourism waweze kuwa wanaweza kuja hapa kwa rates yenye wataweza kulipa. Na kuo Mara Triangle rũgongo-inĩ rwa Sekenani, maũndũ ti ngũrani ũkĩringithania na kambĩ iria ingĩ gũkũ. So we remain with the core staff on property, and what we're doing is rotating about 35 to 40 people on a rotational basis. So if the first 40 stay for the first 30 days, then another 40 will come for the next and the next. Ona gũtuĩka namba ya agendi nĩ kunderete, gũtirĩ mũruti wĩra kambĩ-inĩ ĩno warũgamirio wĩra, na ũũ nĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wayo kũrugũria mũbango wa mĩrutĩre ya wĩra. We remain with the core staff on property, and what we're doing is rotating about 35 to 40 people on a rotational basis. So if the first 40 stay for the first 30 days, then another 40 will come for the next and the next. Nyũmba-inĩ ici cia mũthemba wa Manyatta iria irĩ Sekenani, harĩa anake a rũrĩrĩ rwa Maathai rũkenagia agendi, kwa ihinda rĩrĩ nĩ hateanĩrie. Sasa Wamasai walikuwa vijana kama 50 hapa alikuwa anaimba hapa. Sasa unapata kama vijana 10 tu. Wengine alienda malishoni kwa sababu hakuna kazi anafanya. Atumia nao haha niho mendagĩria indo ciao cia ũthaka kũrĩ agendi, no andũ a kwenderia gũtirĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwĩhoko mũnene kũrĩ arĩa marĩ sector-inĩ ya ũgendi nĩ atĩ ndume ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 yathira, ndege ciacokereria mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.